Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Raymond Omolo ararĩ mwena wa Nyanza gũthũrima ikĩro cia ngero iria ciatũngirio maabithaa borithi na rũhonge rwa wathani hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku, amwe ta cibũ kaunti-inĩ ya Siaya magĩkorwo nginya kwao mũciĩ na magĩcinĩrwo mĩciĩ yao, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ ndũgwĩtĩkĩrio ũthiĩ na mbere. Where there is criminal culpability, those responsible will be held to account, and we have law enforcement agencies who have to do their work, and we must support them in doing their work. Omolo augĩte atĩ thirikari ĩna ũira wa kũigana kuonania atĩ he andũ mathaĩtwo gũtabania ngero ici hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na mũthia-inĩ andũ makĩria ma 30 makĩũragwo, arĩa nĩ hamwe na abithaa ũmwe wa borithi, arunake 48 maramũkĩra ũrigitani na ngari 14 cigĩcinwo, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ thirikari ndĩgwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere. The need for Kenyans to not take law into their hands, regardless of the issues they may have. And I want to call upon the leadership, both local and national, that we need to be careful in terms of our utterances, because those utterances can be taken to another level. And this is one such case in point where we've had loss and destruction of property. No ngwatanĩro ya Azimio ithiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ nĩyo yamũkire igũtha rĩrĩa rĩnene mũno kumana na mĩrũrũngano ĩno thutha wa arũmĩrĩri aayo makĩria ma 30 kũragwo na makũmi mangĩ gũtigwo na nguraro, na macakaya ma ngero ici magĩthiaga na mbere kũndũ gũtiganĩte. Atongoria a mwahũyũ wa ũteti rĩu marenda igoti rĩmateithĩrĩrie kuona kĩhoto. Na rĩrĩ gũkoretwo na meciria ma ũhotekeku wa kunanĩra njũng'wa gatagatĩ ga President William Ruto na Raila Odinga itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia kĩa wagaagu ũyũ wa ũteti. Mũbango ta ũyũ ũthiĩte na mbere na kũnyitwo mbaru, ũkĩrwo nĩguo mũthia-inĩ ũgacokia bũrũri barabara-inĩ ya kĩrorerwo kĩa gĩtarũ kĩa Afrika. Hatuwezi kufanikisha maendeleo kama tuko na uhasama. Kwa hivyo the talks ambazo Rais amesema is ready to have a discussion with our Azimio party leader. Sisi kama governors wote, we want to welcome that gesture of having a conversation. President William Ruto akĩambĩrĩria icera rĩa thikũ 5 mwena wa gĩcũa-inĩ thutha wa gũcoka kuma bũrũri-inĩ wa Tanzania kĩgomano-inĩ gĩa kwararamia mĩeke ya mawĩra gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Aroretwo igũrũ kuona kana nĩ ekũhinyĩria bũrũri igũrũ rĩa guoko kwa ũrata kũrĩa atambũrũkĩirie Odinga ndũmĩrĩri-inĩ ya Twitter mbere ya ohete thabarĩ ya Tanzania. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.